Ona gũtuĩka ũrĩmi wa mahiũ nĩ ũndũ ũkoretwo hĩmbĩirio na njĩra nene nĩ mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ, thĩna wa umithio mũkunderu ũkoretwo ũtekũmuma ikuhĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ũndũ ũyũ arĩ wagi wa irio nginyanĩru cia mahiũ make. Kũringana na minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri, ũndũ ũyũ rĩu ũkirie gũkinya mũthia, ministry nĩ gĩtanya kwambĩka mĩũngũrũrio ya kũgereka kambuni ciothe cia ũthondeki wa irio cia mahiũ. Wale ambaye mumezoea sasa kuhusia wakulima chakula ambaye haijatoshelesha ile kiwango serikali imefanya, ile imefanywa utafiti, tunataka kuwaonya muanze kufunga factories mara moja. We are going to have a crackdown, serious crackdown for anybody selling food, animal feed kwa wananchi ambaye haijafaa kuuziwa mwananchi. Ningĩ Kĩũnjũri nĩ augĩte ministry yake ikirie gũkinyanĩria watho wa irio cia mahiũ wa mwaka wa 2019 ũrĩa ũtarĩirie na njĩra nginyanĩru ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa irio ici. Kama umezoea hiyo njia, lazima ufunge hiyo kiwanda yako. Soon and very soon the board itakuwa na watu ya kukagua wataanza kutembea kila mahali. Kuna rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa indo cia gũthondeka irio makĩria mbembe. Thirikari nĩ ĩranĩire itanya rĩa ũgũri wa mbembe iria ciũĩkaine ta yellow maize kuma mabũrũri ma nanja. Serikali tunataka kuamua tuanzishe mpango wa yellow maize. Na ile yellow maize tutakuwa tukileta bei yake ni ya chini, ili ile chakula ya ng'ombe bei iwe chini. Handũ-inĩ ha metha ya Wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.